Gũtirĩ bacon ona ĩmwe tũtoĩ harĩa harĩa ya mũgũnda ũyũ wa camba ĩno ya kũrinũ ĩkinyĩte. Na mũtingĩtuĩka atĩ o moka mĩaka ĩyo ĩtatũ macokaga gũtwĩra atĩ gũkũ kwao nĩ trespass. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa icio barabara. Arabu ĩno fence ĩ haha marũgamĩtie, ĩno fence nĩ tũrenda mamĩhingũre o na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ĩĩ. Haha tũrũngiĩ ũguo kamera ĩyo ĩmũrĩkĩte mũkĩra ũrĩa, nĩ ũrona ũrĩa nĩ rũĩ rũthiĩ rwĩ hau, koguo ngũgera o hau thiĩ ndahe maĩ hau kĩanda na ndwarĩre andũ gĩcagi. Wa kerĩ nĩ tuge gũkũ ona andũ rĩrĩa me haha nĩ mateithĩkaga rĩngĩ nĩ ng'ombe kũnyua maĩ, koguo ndũngĩthiũrũrũka na kũrĩa ũrĩkĩrĩra o haha ng'ombe inyue maĩ. Rĩu koguo ithuĩ tũrĩ ta community ya gũkũ Mũgumo nginya tũrĩ akenu mũno nĩ bara ici, niĩ ndĩ ũmwe wao ndeithĩkaga. No ũndũ ũcio nĩ watindĩkirwo nĩ area MP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ o ũndũ ũmwe na MCA wa area ĩno ya Umande etagwo Mheshimiwa Mũgwerũ, na nĩkĩo nĩ ũrona nĩ matũrehire matinga na matinga nĩ marathiĩ na mbere na wĩra. Koguo rĩu twĩna mwĩhoko mũnene atĩ tũtikagĩa na ũhoro wa kũbicana na athũngũ thĩinĩ wa itũra ritũ, ũhoro wa gũtwara ng'ombe citũ rũĩ, ona ũhoro wa gũtaha maĩ nĩ tondũ kwanagĩa na thĩna ũcio na andũ manaitĩrwo maĩ matahĩte magaitwo mĩtũngi makainũka ĩ empty.